oigo na kiaroigo mundu ucio wandika thiini wa Facebook yake ri oiga ati ni ukoro urahuthika kwi mundu urenda ku benefit na mbeca icio ni aranjitite ira mundu ucio anjita marari na mutumia wa Ndahuhu right maranjira tondu tuona Ndagima ni yaheana buroti ri yaheana na njira iriku ndamwe tondu thina uria wa Ndahuhu akoretwo naguo ri ni akoretwo agituririra tumurihire nyumba tumuikirie mbeca cia matatu tumuikirie mbeca ona cia kurihira mwana thukuru no Ndagima ni merutira mundu ucio araturia atiriri mutumia wake ri ekugairwo ki na andu aria marari nao ri maroiga turenda kumenya wa Ndahuhu aheo 100% mutumia wake etagwo Nyakirata aneo 30% kana ero iria araneo nake wa Ndahuhu kumenyeke kuneo cigana macoka maranjuria title ri ni mekwandikwo mariri yamira tondu tukoragwo twitimu turawaki nayo ihisia wa Ndahuhu warigia na andu angiri kiuria kiu ndingicokia ndi wiki koguo moke tene kiroko tucemanie niguo twariririe uhoro riku twariririe uhoro ucio na moka na twacemania ofisi ya Ndagima mutumia ucio wa Ndahuhu na murata wake twariririe maundu mau ri wa Ndahuhu igandari na thina mandikwo mariri na twatiganirira uguo twacoka tuiga tondu mutumia ni ekuinsistaga ati na mutumia uria muima nake makoiga pay bill ya rutwo ri ndikandikwo ritwa ria wa Ndahuhu e wiki yandikwo wa Ndahuhu / Nyakirata igoka cirie okay ritwa riu rikoima riri andu eri tuiga na ru andu aria mundu ri turateithia na wina thina ri no wa Ndahuhu tuiga pini kugurwo raini njeru na ikirwo pini na pini iyo kunyitwo ni murugamiriri umwe wa Ndagima akoragwo nayo kana ikarage nayo twera na atiriri Nyakirata ekire namba 2 tondu pini ni ya namba 4 ekire namba 2 na wa Ndahuhu 2 no tio meguikara na thimu iri release riu pini ni haria mundu ekire namba 2 na hitho watu gogorwo mahiga kana muthangari magekira pini na mbewe na mundu wa Ndagima indo ikagurwo na twaiguithania uguo ona nderi kio ima hau twaiguithania uguo ri twamera thiha M-Pesa ini thi mu register ini na matwarwo na mundu umwe wa Ndagima na ni ndagura thimu ndamagurira gathimu kare gwikirwo raini niguo ru moka ri niyo tukuhuthira ringi mbeca iria igutumwo hau riu maikuruka wa Ndahuhu na mutumia wake no mutumia ehithire wa Ndahuhu na atigani uhoro ucio atiga wa Ndahuhu store ndedi M-Pesa ini na mathie kwandika Facebook na kibande giake ri tondu nikio giko register raini ri kibande ni akua kibande na thie nakio na riu mathie kwandika Facebook na mundu ucio ugwitwo advance